Nini wa President Rigathi Gachagua ni acokete muciĩ kaunti-inĩ ya Nyeri na kĩaria arĩ kanitha-inĩ wa gathoreki wa Mary Immaculate Karatina Town. Gachagua atarĩria na kinyi mũbango wa kũnyitithania bũrũri wĩ wothe. Jenge Kenya yetu, rais jana alikuwa Pwani, amekaribisha governor wa Kilifi, amekaribisha governor wa Mombasa, na mimi na rais tunaunganisha wa Kenya tukue kitu kimoja, ndio hii Kenya yetu iendelee mbele. Arauga thabarĩ ĩno ĩkwanjia na muciĩ na njĩra ya gũcokanĩrĩria kĩrĩma na kũria arĩa othe matamanyitaga mbaru gũcoka mwena wao. Tumeisha hapa kwetu Mlima Kenya kulikuwa na 13% walikuwa wamepotea njia, wamenitafuta wafanyabiashara, professionals, wanasiasa. Gachagua arauga gũgĩkinya mwaka ũkĩte nĩmegũkorwo mahotete kũrehe hamwe atongoria a kĩrĩma arĩa othe matarĩ ngwatanĩro-inĩ ya Kenya Kwanza na kũrutithania wĩra hamwe. Tumejipatia target ya December 31st. Tunataka ikifika December 31st ile watu yote walikuwa wamepotea kwa azimio na kusukumwa na kivua wote tuunganishe. Atongoria arĩa makumagarĩtie Gachagua maugĩte gũtirĩ na njatũkano gatagatĩ-inĩ ga Kenya Kwanza na atĩ marĩ thutha wa president na mũnini wake hatarĩ nganja. Kama serikali ya Kenya Kwanza tuko pamoja na tuko chini ya uongozi wa Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua, na serikali yetu iko imara. Nitwehetwo gĩtĩo nĩ ũndũ wa community icio ingĩ, nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra yangu 10 na yake 10 tukioneka tũrĩ andũ a kĩrĩko. Na koguo na tũngĩikara wega weru wĩbange hau ũguo mĩaka ĩyo ĩngĩ 10 rĩu ningĩ tũgĩcoka mwena ũrĩkũ. Kule bunge tuko pamoja na sisi tuko nyuma ya William Samoei Ruto na Rigathi Gachagua na hatutaki siasa. Maũndũ marĩa mothe atwĩrĩire nĩ atũhingĩirie. We've never felt as much as a part of government like this time around. Andũ-inĩ ha Inoro TV, de kaunti-inĩ ya Nyeri, njĩtagwo Martin Munene.